Nĩ mũngũrũrio wa kũhukia cuthi cia kamarĩ mwena wa Ruiru kũrĩa abithaa NACADA na maabithaa a ũgitĩri maracinire macini cia ũthi wa kamarĩ. Maabithaa aya nĩmakũmithĩtie wongerereku wa ũrugi, ũthondeki, wendia na ũnyui wa njohi cia ibango kaunti-inĩ ya Kiambu na Murang'a kũrĩa morĩtie mũingĩ kũnyitanĩra nao nĩguo kũhukia njohi ĩno. Tunauliza wananchi tushirikiane kwa sababu pombe katika nchi hii inaharibu vijana wetu na hasa bangi, muguka ni vitu ambazo zimeanza kuharibu vijana wetu, na tusipochunga tutakuwa na taifa ambalo halina vijana. Tunawachia wale wengine wetu tumekuwa wazee, tunawacha kazi hizi, hatutakuwa na vijana wa kuachia hizi kazi. Imaanishi ti pombe peke yake, tunadili na maneno ya drugs, bangi ikiwa moja yao na drugs zingine zile mnajua zinaharibu watoto wetu. Kũringana na Wilfred Nyagwaga, kamishna wa gatagatĩ ka bũrũri, augĩte nĩmegũthiĩ na mbere na kũhũrana na njohi ici. Neno ya pombe haramu na hata wale wanafanya, tumesema hata kama utatoroka, so long as tumepata hiyo pombe, tutakutafuta kwa sababu wewe utatoroka hii Kenya. Unless uhame katika hii region nyingine, utaenda wapi? Lazima utashikwa na upelekwe kotini. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa NACADA Victor Okiama nĩaugĩte nĩmekũrutithania wĩra na thirikari nene nĩguo kũhukia njohi ici cia ibango na cuthi cia kamarĩ. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.